Rĩrĩ mũingĩ ũrakũngũyagĩra mũthĩ wa Mashujaa, gĩkundi gĩa Future Generation kĩrakũngũyagĩra mũthĩ ũyũ na ciana kuma Exodus Children's Center Kasarani. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Jackson Karuri, na kĩrĩa kĩhumo gĩakĩo nĩ nenda cia ũkinyanĩria, gĩakinyanĩirie itua rĩa gũthiaga mĩciĩ ya ciana cia ndigwa, kuona maita maingĩ nĩ makoragwo matiganĩirio. Tuko hapa kushirikiana na wengine ndio tuweze kusupport watoto na kuhakikisha kuwa wanaendelea vizuri, wanapata masomo vizuri na wanashughulikiwa katika hali yote. Ũndũ ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũtabania wa mĩhang'o gĩkundi-inĩ gĩkĩ Maina Mugo, na ũrĩa ũrĩtie mũingĩ na andũ a wendi mwega gwĩtĩkagĩra gũciara mĩciĩ-inĩ ĩno na kuonia ciana ici wendo. Ciana ici nĩ igeragĩra maũndũ maingĩ. Ciana ici nĩ rĩmwe nĩ ikoragwo citarĩ na gĩa kũrĩa. Ciana ici nĩ ikoragwo itakũhota gũthoma wega. Ciana ici nĩ ikoragwo cina mathĩna maingĩ mũno nginya ma health. Nakĩo gĩkundi kĩa Ruiru Lions Club nĩ maratabanirie icera mĩciĩ-inĩ itiganĩte mwena wa Ruiru, kũrĩa maragĩire na mweke wa gũtindania na ciana ici makĩnyitanĩra nao na njĩra cia mwanya, o ũndũ ũmwe na mathako matiganĩte, ahotani magĩtugwo na certificate. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩrĩ, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ kũnyitanagĩra na ciana ici na njĩra ya kũmahe ũteithio, kuona rĩmwe nĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ. Turaciririe handũ ha gũthiĩ go celebrate the normal way tuthiaga kĩharo, tũke twarie na ciana, tũma motivate, tũmahe hope, tondũ ciana ici ciumĩte itirĩ na aciari, ingĩ cirogotetwo street-inĩ, ingĩ nĩ orphans, tũmahe hope tondũ nĩyo celebration itũ ya mĩaka ĩgoka. Oho atongoria arĩa marekinyĩtie na maroririe thirikari ya kaunti ya Kiambu kũiga kĩgĩna mwanya gĩa gũteithia mĩciĩ ta ĩno ya ndigwa na ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, kuona ĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩgũmĩirwo nĩ thĩna mũnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Ngigĩ wa Kinyanjui.